Thengio muno makiria ni rucini rungi rwega tabarira ni gikuyu gwotherũka na ngwiraga o rucini gikoragwo ndikiri haha tukiri na atongoria matiganite tugagĩkorwo tukiarĩrĩria maũndũ matiganite maria marathi na mbere na kwĩyumĩria gũkũ bũrũri-inĩ na tugagĩkorwo tukĩingĩra kũrĩa macinani nake Wanjikũ agĩkorwo akĩmenya ũrĩa atongoria maragĩkorwo makĩmũtetera na Ndũzigana Gĩkũyũ TV no twagĩthiĩ na mbere gũkũnengeria kĩmanjĩka kĩa mbeca nĩguo tũtigĩrĩre atĩ thĩinĩ wa mũhuko waku gũkĩrĩ na kĩndũ na ũrĩa tũbatiĩ gũkorwo ũgĩka nĩ gũtũma nja ya kĩũria kĩrĩa gũgĩkorwo gĩkũria rĩrĩa na mbere gũkũria atĩrĩrĩ Mount Kenya ĩkoragwo ĩrĩ thĩinĩ wa bũrũri ũrĩkũ Mount Kenya ĩkoragwo ĩrĩ thĩinĩ wa bũrũri ũrĩkũ A nĩ Kenya kana B nĩ Uganda cokia nja ya kĩũria kĩu kuri 4045 no tigire ati thimu yaku kuria kwa M-Pesa ukina ciringi 10 namu icio no cio ugukorwo ugitina no weka uguo ukina kamweke kanene ga gukorwo ukihotana reke tumenyane na atongoria tukina urucini ruo muthi niguo tukorwo tugithie na mbere tukiambeire mwena uyu tuthiete mwena uri ungi reke tumenyane mwirori rwa Gĩkũyũ TV ndakugeithia niguo njitagwo Gacũra niguo Jeremia muikari wa Nairobi eno maitura ritagwo Kasarani niguo na Kasarani ni ukiwene kuo siasa ya Nairobi githondekagwo sasa no ikorwo gitwira baadaye uria siasa ikorwo githondekerwo mwena wa Kasarani na gitumi reke tuthi hakirira mutongoria uria ukiri mwena uria mwirori hamwe itojitagwo Mugo wa Maina niguo na ndi muteti na muhori wa biashara wa Kasarani niguo eni thĩinĩ wa studio citũ tukĩna mũndũ ũgwĩtwo Mugo tukĩna mũndũ ũgwĩtwo Jeremia acio nĩwe tukĩna o rũcinĩ rwa mũthĩ tukiarĩrĩria maũndũ matiganĩte mũno makĩria tukĩrora ũrĩa ambunge gwa kahinda gaka marakoretwo na rĩendekithia rĩa gũkorwo makĩongerera mĩcara ona gũtuĩka twakĩonire jaji mũnene nĩwe David Maraga agĩcagũra ndundu ya acirithania atatũ arĩa megũkorwo makĩrora maũndũ maya hihi nĩ mũrona ta igoti tarĩ gũkorwo rĩkĩhetũkia rĩendekithia rĩrĩ kana rĩrĩ gũkorwo rĩkĩrĩteanĩria tukĩtwĩra mũndũ ũgwĩtwo Jeremia hahe maũndũ merĩ nĩguo ũndũ wa mbere nĩ atĩ harĩ mbeca iria 250 iria jaji arafomire nĩguo timu ya korora harĩ ingĩ cira wao tarĩ igoti-inĩ nĩguo maũndũ maya ma mĩcara rĩ niĩ no njuge thĩna ũrĩa mũnene twĩnaguo nĩ SRC either SRC matirĩ maheo mahinya maiganu ma kũhota kũrora mĩcara kana SRC gũtirĩ wĩra marutaga tondũ niĩ tweciragia rĩrĩa twaheirwo Salary Remuneration Commission maũndũ ma andũ atĩ ng'ania nĩ mareyongerera mĩcara ng'ania nĩ mareyongerera mĩcara nĩ magũkorwo mathirĩte tondũ tweciragia mũcara ya mũndũ wothe mũruti wĩra wa thirikari kana nĩ mũmbunge kana nĩ president kana no ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩrorwo nĩ gĩkundi gĩtagwo SRC ũmũthĩ ũyũ no tũbatiĩ kwĩyũria atĩrĩrĩ act ĩrĩa ĩkoragwo ĩbomete SRC nĩ strong enough na njuge SHA tondũ SRC rĩu mahanaga thaa ici SRC no macamonaga makĩenda budget nĩ mbunge nĩ tũbatiĩ handũ ĩerethetwo ĩkorwo atĩrĩrĩ SRC rĩ nĩwe mũrĩhi wa mũmbunge na rĩ mũrĩhi wa mũmbunge rĩ ndabatiĩ gwĩtwo nĩ mũmbunge kwĩrwo mũmbunge angĩenda kuongererwo rĩ abatiĩ gũtwara recommendation kũrĩ SRC amere nĩ tũrenda kwĩongerera nĩ tũrenda kuongererwo mũcara nĩ tũreyongerera tũrenda kuongererwo mũcara nĩgetha na SRC rĩ ĩrore yone nĩ justifier nĩ kĩndũ mũbatiĩ kuongererwo kana nĩ ũndũ ũtabatiĩ koguo ta Kenya na andũ arĩa mathondekaga sheria nĩ mabatiĩ marore sheria ĩrĩa ĩthondekete SRC nĩgetha rĩrĩ ĩtuo more stronger nĩgetha mũndũ ũyũ wa SRC akorwo nĩwe urarora mũcara ti mũmbunge ũrathiĩ akongerera na akera ũrĩa ndĩrĩrĩhagwo na tondũ nĩ tawe wandĩkwo na kũrĩa wandĩkĩtwo rĩ mũnene ũgoka ũkamwĩra mũico wa mweri ũrĩ ngũrĩhwo 100 ndikũrĩhwo 40 iria ũrandĩhaga na saina haha gũtingĩthiĩ ũguo na itacukia rĩrĩ rĩa mbunge gũkorwo makĩongerera mĩcara mahinda kwa mahinda mũndũ ũgwĩtwo Mugo ũrawona na njĩra hana atĩa hihi nĩ mabatiĩ he maũndũ ũkũbatara kũmenya mũirũri nĩguo tigana ũrĩa mbunge matangĩgoma Kenya is a striking nation nema andũ othe makigoma nĩ ũndũ wa mĩcara nĩguo kuma harĩa thĩ kuma harĩ madagĩtarĩ kuma harĩ arimũ unaona
ona hindi wona nginya borithi magikigirwo gitagwo go slow niguo nwanyita uguo Kenya ni bururi ukoretwo kigomerwo ni maundu ma mishara niguo everywhere nwanyita every department andu makoretwo makigomerwo ni unyihu wa mishara na arebe na nginya mishara minene ri marenda mo mishara mingi makeria uria marekate marona ni horo wa SRC ri gukorwo ikikohota ku control mishara nginya ya bunge ni kindu kimufatie kwa kumenya ha budget ino ya mishara ri ira budget ro bunge niguo uguo ni kuga atiriri SRC ino ri ndingihota ku control bunge tondu aya nio maraheana maruga atiriri budget ya mbeca iri kuheanwo mishara ri ni ici niguo nwanyita uguo ri SRC haya ni gutigwo no andu maigitwo haya tari ukibisha kana muruthi utari magego niguo nwanyita ni urakuga no ndungiruma nwanyita tondu riu haha ri meguthimoge ringi maregana na uhoro wa bunge wa kuriha allowance ici nwanyita no bunge no meguka maikare thi maje kurivaiza uhoro wa mishara yao ya andu acio ya nene acio ase SRC nwanyita allowance ici ya maheagwo ri nacio bunge mauge ati allowance ici ya andu aya maraheo ri itibatie nwanyita uguo nao ri nimekuwa makirora mwena wa mone atiriri twagerega kuhitukia mishara kana mishara ino yarega kuheanwo niguo nwanyita ni tuko twithina ini the same case on judiciary haguo ona magoti tuge igoti ni riako rigiteaniria maundu macio mothe hihi nao abunge hena itacukia murora ona otamagiko makioya muro to Jeremia abunge ni aria na ni aitu na ntumoe ni ne joe igoti riarega makarega kuhitukia ni swada ya bunge kana marengere igoti budget mauga na ithe mutiagiria tuheo na inyuĩ ni tukumurengera niguo riu ha ni hari tukoraga statement ya we shall revisit ni mako revisit kuko riu ha ni intimidation in fact ona ni raigua mwe makiuga ona rega ikuhitukia niguo na yuto muone na ni mukumenya ni ithuĩ ya nima wa mundu gwitwo mugo Wanjiku nake agirwo gukorwo agitacukia makinya mahana tondu ni akiona abunge wirao ringi na ringi no gukorwo makiongerera kigina giki no akiwite makiuga thikoni ni hetũku ati ni megukorwo makiongerera 18,000 no ndu wa kuhetũkia mathaa guthie nginyagia utuku Wanjiku nake atia riu Wanjiku no gukorwo kiumia niguo maũndũ-inĩ marĩa mothe marathi na mbere niguo tondu umenye mishara-inĩ ino mareyongerera kana mbeca icio mareyongerera mbeca ici tirauma handu hangi niguo mbeca ici irauma kuma magoti maria marauganio kuma kwi Wanjiku niguo wanyita uguo ri magoti maria Wanjiku arari hari eguthi na mbere kuongererwo magoti maingĩ na maingĩ uguo Wanjiku eguthi na mbere gutuika mo puara na wandu mekure iguru no mathi na mbere gwika atia gutonga Wanjiku arathi na mbere kumia uguo ri tugubatara andu Wanjiku ora niguo kurathie ni abatie korwo akimenya atiriri tugutwarithia bururi uyu na mbere atia ni amenya rore mebunge tumenya atiriri andu aya ikoto matherurire mathi mageyongerere mishara ri ni kumanisha ati next direction makoma magiciria keri ugithura mundu makoma kimenya mundu ucio uramuthura niki wanyita ena interest ya Wanjiku at heart nona aikona interest ya Wanjiku at heart no nginya thiongerere mishara kogo Wanjiku ni agirwo gukorwo akimenya hihi mutongoria uyu twamuthurire ni undu wa nda yake no ti athie bunge aga tutangikire mundu gwitwo Jeremia in fact nie kona kira ndenda kukuria ri na tuge ri Wanjiku ni abatie gukorwo na mkataba na mundu wothe muteti urenda giti niguo na marikanire na mandikanire nie ndathie kuria ndathie kuhakikisha ni ndarora maundu maku we Wanjiku niguo mushara uria ngakora kuria niguo nguthie kurutira miaka 5 niguo na wandike ingikawe ongerera mukangira na mundute nigetha mundu uyu riu akaboca Wanjiku ni abatie nake akorwo ari mjanja no ni twagire kaundu andu aingi mathiaga gwetha itiri na ne turakimona ri matithiaga gwetha ide tondu ni marenda gutetera Wanjiku na nikio ngwenda kumenya nginya umuthi ri Daishari andu aingi na TV3 mundu ni hindi yaririkanire ite cia bunge ni ciendaga githomo koguo arahanyukire cukuru athiaga ethe karatathi koguo mundu ri tigeti yethaga koguo ni hindi yaririkana githomo ni kina bata koguo we haja yake
niwe we naya nio mathie kuria ri nio mathia makauga ni turenda mbeca mundu ena nyumba Nairobi no ni urenda ciringi 18,000 tondu wahitukirio mathaa wanyita ningi Wanjiku no muhaka eke kindu kurora andu aya from number 1 mundu we arutaga wira ku number 2 angikorwo mundu ni ari biashara yake ri andu aria andikite ri kana andu aria ahudumiaga ri adiraga nao atia riu ni na ni ukwenda urore mubunge wothe urateta ongererwo mbeca ri ndereba wake ndarauga ongererwo bodyguard wake ndarauga ongererwo secretary wake ndarauga ongererwo ugukora nginya aria mekuria mawabici ma CDF ri ni maikaraga matari marihwo mishara ikai mundu uria tondu ni mwene ikaraga wabici nginya late hours ri ndakiuge onake kone ni andu me sincere kogo Wanjiku ni afatia kakoragwo ukarora ukamenya ng'ania ndamutwara oni nda yake ya mutwara ndiko tukamurega na ni hau niho tukinyite na nikio turauga riu ithurano iria ciroka ri ni githurano kia mundu we na interest ya Wanjiku ti mundu rathie guthaka na Wanjiku mundu rathie ukauga na niguo kufatie tariu goka ukerwa atiriri na andu ni mafatie merwo guo mushara wa bunge ni 700,000 aikorwo kuri urihagwo mbeca nyingi ri tiga tondu nie ugika interview ya kambuni yaku ri wiraga mundu na guku gwakwa ndiharaga 20,000 kwa mundu ndakwandikwo rucio mbia ukwira na mushara uyu ni munini wakiandikire haria no gicaina ni 20,000 na bunge nginya mkataba wao marikia kuapishwo ni mafatie masainage mushara wakwa ni mbeca ciganona wanyita na angikorwo ndikuiganira ni mushara ucio ri fatie guthie kuri SRC gatete tiguka ku registrate gwikira sheria ya kunyongerera mishara fatie guthie kuri uria undihaga ndimutwarire mateta makwa ona ni akunyongerera arega no fatie gusaina haria mushara wakwa ni 700 kana matano na gutire kindu kingi ningi tondu ri allowance tayo nionaga mubunge ni aheo allowance uraheo yake no ni uthia ukandikwo wira urihwo mushara ucoke urihwo allowance ya kuruta wira uria waheirwo muruge tomo aigwa mundu gwitwo Jeremia ndego mundu gwitwo Jeremia hihi we ndio kana no ukorwo na munyita guoko kana ni kuregana ukorwo kiregana na milio yake he maundu maigana ona meha niguo guthuranio tukorwo tukithurana thini wa Kenya nitoka tugithurana na njira iria itari njega na njira itagiriire rucio no Wanjiku no ukoretwo agithurana uria gutagiriire in fact mathina ma mothe ni Wanjiku irehere niguo na gukwira undu umwe taru githurano ikirahetukire ri twatwikire tumire thuraku ciumire thuraku na makiumira andu makiumira tugicoka tukirwo ni thuti niguo ni thuti no anyita uguo ri wathurana ine name ya thuti watiga mutongoria uria wagiriire mutongoria uria wina bata na mwananchi wa kawaida wathura mundu uria greedy niguo wanyita mundu uria greedy wathira kihakana kuria gwa kiama nigetha ahetuke nomination wanyita kana mukimenya uria meke ndu wa nomination mahetuke mwatiga mundu uria angiamu represent wega thini wa bunge mweka atia mwaheana gitio uguo mwanengera andu aria koroku na no mathie bunge basi bunge meguthi gwika atia meguthi gwanjia gwika maundu mao mena self interest yao wanyita meguthi gwikuyethera wenyewe Wanjiku meguthi kwiyethera wenyewe ni aingi muno ithiro ni muthenya ungi ukireho list ya bunge aria matai maria bunge thia very many ukona mundu kumaendia thuriro aritia maita mana thini wa bunge kaitwa thurira ndio cio mageke atia no anyita wakwanyu ni aragia wagwito waguko ndoni akasarani aritia maita mana mariariti maita mana kumariria thuriro okay thina mbere mheshimiwa mundu gwitwo mugo na mundu gwitwo Jeremia ndiakiona director wa kwa Kenya tobe tugithie break kwa kahinda kanini aritia maita mana peke yake anirira muthenya umwe ndimwite meeting ira atwire atiriri maita mau manari aragiriria uhoro wake kana aragiriria uhoro wa mwingi wa Kasarani Wanjiku wa Kasarani kana aragiriria ki kana mushara wake kana mushara ile no kon mushara aragiriria na thini wa tabarira ya Gikuyu gwatheruka tukina mheshimiwa mugo odomwe na Jeremia no tukina rucini rumuthi thini wa tabarira ya Gikuyu gwatheruka na nduzikana Gikuyu TV no twagithina mbere gukunengeria mbeca ngiri 30 nicio turaneana gwa kahinda gaka tigira ati no wakwa gicoke kiuria kia rucini rumuthi
Mount Kenya ikoragwo iri thiini wa bururi uriku A ni Kenya kana B ni Uganda. Tuma kuri 40454 40454 no tigate thimu yaku kure kwa M-Pesa ukena ciringi 10 ni amu icio no cio gukorwo ugitindura reke tugithie break gwa kahinda kanini tugicokereria no tugukorwo tugithie na mbere thiini wa tabarira ya Gikuyu gwa Theroka thiini wa ikereka ria keri koguo ndukae guthie kuraya.